Horera. Nĩ gũkorwo ũrimũ-inĩ wa Ngai na ti Ngai ĩno ya gũkũ ya gũtwekia, nĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga ũkorwo na mĩhũmũ. Amen. Nĩ gũkorwo ũrimũ-inĩ wa Ngai. Nĩ gũkorwo ũrimũ-inĩ wa Ngai nĩ ũrĩ ũũgĩ gũkĩra andũ. Mũndũ nĩ akoragwo ũrimũ-inĩ wa Ngai nĩgetha ũgĩe na ũũgĩ. Mũtingiuga ameni? Amen. Tondũ maigua ta ndĩracinũra Ngai, no ũrimũ wa Ngai nĩ ũtũmaga ũgĩe na ũũgĩ. Nĩguo. Amen. We ũgũthiaga gĩcagi, Ngai akuoni ũcio nĩ ũrimũ, wauma na maithori, maithori mau Ngai arokũhura. Amen. Ũrimũ-inĩ wa Ngai, Ngai onekane. Amen. Tondũ we ũrutire ũrimũ nginyagia warĩha transport, atĩ na ndũrathiĩ, warĩha gĩtĩ na gĩtigo gũikarĩra. Ũrimũ-inĩ wa Ngai, Ngai arogũcokeria kĩndũ na kĩndũ. Amen. Nduge. O naguo ũhũthũ wa Ngai. Onaguo ũhũthũ, Ngai nĩ arĩ ũhũthũ wake. Tũtithu tũnyitaga Ngai no ritũ. Ngai nĩ arĩ ũhũthũ. Ũngĩtĩkĩra gũkua Ngai no ũhũthũ. Ngai nĩ arĩ ũhũthũ wake. Bwana asifiwe. Amen. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkua Ngai no ritũ. Atĩ Ngai gũtũra ngũhoyaga. Ngai gũtũra ngũinamagĩrĩra. Ndio. Ngai ndahana ũguo. Ngai nĩ arĩ ũhũthũ wake. Nĩguo. We ũgũkĩra ũkiugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndathiĩ keno gwitũ. No ũhũthũ wa Ngai akuonia bado ihinda rĩa keno rĩtirĩ rake. Amen. Nduge. Naguo ũhũthũ wa Ngai nĩ ũrĩ hinya gũkĩra andũ. Tigana kau. Ndio. Thiĩ Akorintho wa kerĩ harĩa mũraini wa 13, nĩ ithatũ Ngai, 12. Akorintho wa kerĩ 1. O hau, o hau, ĩĩ, o hau wa mbere 1, wa mbere. Akorintho wa mbere 2. No no hau rĩ, Akorintho wa mbere 2. Nĩ watirio kerĩ. Nĩho tũrĩ, ĩĩ. Kaini ga 12. Kaini ga 12 karoiga atĩrĩrĩ. Na ithuĩ rĩ. Na ithuĩ rĩ. Nĩ atũrarĩrio rĩu. Na ithuĩ. Ndĩrenda warĩrie mũndũ ũtarĩ kanitha-inĩ. Ndĩrenda warĩrie we wĩ kanitha-inĩ. Na ithuĩ rĩ. Nĩ ithuĩ ciana cia Ngai tũrenda kwarĩrio nĩ Ngai. Na ithuĩ rĩ. Roho ũrĩa twaheirwo. Roho ũrĩa waheirwo. Ti ũrĩa wa gũkũ thĩ. Ndiraiguithĩka nĩkĩ mũreka wega inyuĩ. Ndiraiguithĩka. Ndiraiguithĩka. No noguo mũreka njambi. Ta makoguo tiguo Ngai arenda. Ta ũbatiĩ gũthikĩrĩria. Tondũ hena ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Na ithuĩ rĩ, ndũcokere. Na ithuĩ rĩ, roho ũrĩa twaheirwo. Roho ũrĩa waheirwo. Ti ũrĩa wa gũkũ thĩ. Ti ũrĩa ũkoragwo gũkũ thĩ. Hena maroho makoragwo macuhĩrĩire gũkũ thĩ. Ta reke ndĩmwĩre. Ũkoragwo kũrĩa Marigiti. Nona kũu Marigiti ũguo gũkoragwo kwĩna andũ aingĩ. Ũguo onaga magĩceracera. Ngai agĩkũhingũra maitho ma kĩroho wa karo. Wone maroho marĩa maceraceraga kũu. Mũkĩgũthana na moti ũkĩrũa na maroho mau. Nĩ maroho maingĩ gũkĩra marĩa marĩ kũ. Nĩguo. Nĩ kũrĩ maroho makoragwo gũkũ thĩ. Mahanyũkanagia na irathimo citũ. Nĩguo. No ithuĩ tondũ twĩ na roho wa Kristo Jesu. Roho ũcio ũrambia kũndina irathimo citũ. Amen. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. We waheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. Nĩ roho wa gũtaũka maroho, nĩ roho wa kũguũria maroho, nĩ roho wa kũmenya ndwari ĩno ũrwarĩte ĩndĩ ti ya gũkua. Nĩguo. Nĩ ya kũgocithia Ngai. Ndio. Mathĩna-inĩ marĩa wĩ namo, Yes. wanengera Ngai mathĩna mau, Amen. mathĩna maku nĩ megũthira. Yes. Tondũ we wĩ na roho ũrĩa umanĩte na kwĩ Ngai. Amen. No mũndũ wĩna roho umanĩte na gũkũ thĩ athiaga ahinyĩrĩrĩkĩte. Nake mũndũ wa na thĩinĩ akaga. Nĩguo. Ugani amen. Amen, amen. Nĩgetha tũhotage kũmenya maũndũ marĩa Ngai atũtugĩte namo. Hena maũndũ Ngai atũtugaga. We ndũkũmenyaga kana nĩ gũka kanitha. We ndũkũmenyaga nĩkĩ Ngai akũigĩire kĩgongona-inĩ. No nĩwagire gũthiĩ na kau. No hena maũndũ Ngai akoragwo agĩkũigĩra. Yes. Ngai andũ angĩ mata mũiguaga rĩmwe. He maũndũ Ngai akũigĩire hitho-inĩ. Amen. Na hitho ĩyo ndĩrenda tũmĩingĩre. Ndio. Twetie irathimo citũ. Amen. Hena kĩndũ ũrabatara Kamau. Ndio. Kamau ingĩra hitho-inĩ. Yeah. No nginyagia ingĩra hitho-inĩ ya mahoya. Yes. Wĩre Ngai akũnenge. Amen. Ugani amen. Amen. Namo maũndũ macio nĩmo tũheanaga ũhoro wamo, no tũtimaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ. Tũtiaragia ũhoro ũcio Ĩĩ. na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ. Nĩ tũtirĩ twathomera theology. Nĩ wathire theology? Ndĩraiguaga tũgũthiĩ no ndikũmĩenda. Ĩĩ. Tondũ niĩ ndingĩthomera kiugo. Nĩguo. Nĩ Mwathani ũkũhe kiugo. Ĩĩ. Nĩ Mwathani ũkũhe ũtaũku.